sister ya Saitani. Sister ya ngoma. Mbona igwitwo kigo. Ramenyire ukawi mambia guikarania. No hindi no bereri. Andu ni mahithaga white. Mukahithanira white. No wakoraga ati we mundu ucio na tumaundu tuingi muno areka. Riu ngiragira tumanjugi oguo ri. Tondu ndirathomete ngathiti-ini imwe. Ino yandikaga na Githweri muthenya ungi. Ikandika ikauga atiriri. Ati ni hindi muthuri merigite kurumura na mutumia wake. Na riu ngiria morania. Hwaini. Na hwaini gwira Saitani niguo ekaga ati aceraga micii. Hwaini mutumia ri. Akainuka. Na muthuri nake ageka atia? Kainuka. Ne thuri ega. Amatari handu mageraga. Amataceragirwo. Oyo wa kuinuka. Akainuka. Ainuka ri mutumia nake ndainukire ri. We ambiririe tumihango here and there. Twa nyumba. Hega cleaning gekagwo. Hega general cleaning. Yes. Na muthuri ni eka atia? Yakinya. Mutumia nake busy na cleaning gake. Ne to maundu ara hiya kubanga here and there. Atumia meto maundu to by the way. Tuyumiragia. Muthuri okarire okire ri. Agikara haria sitting agikaraga. Nake huruka we okahinda akirorera ibindi okite mathaa ma thaa imwe na nuthu. Akihuruka we mutumia nake no to maundu twake areka atia? Areka. Mutumia agicoka agikomia mwana. Ikindu mathaa ma kindu riu ithaitha twirorete na ni mona kindu gitagwo news. Arikia gukomia nginya mwana. Riu agiuka. Wanyita. Agiuka. Nake agikara thi. Akira muthuri anogete muno. Wanyita. Mutumia. Ni. Akioria muthuri kana ni ekuria. Muthuri akimwira ni ekuria. Aya aikarite oro hau. Agicoka akimuria na riu nguragia atiriri umuthi ni ukunywa cai. Na muthuri akimwira ni kunywa cai. Mutumia akimuonereria riko. Akimwira muno muno. Wira ucio kurutaga.